na riu ihinda riri kwina mehareria ma gutabania igongona ria kuririkana ciana 21 aria mateire mioyo yao thiini wa mutino ucio na gukire ona mateta ma maundu maria matacokire kuhingio ni thirikari na honge ingi na no mo turakienda guthie tukiaragiriria niguo hihi ona thirikari igitacukia ikinya na ikimenya ati kuri andu makuite mirigo thiini wa ngoro ciao mirigo iria irakibatara kuhuthio. Reke njokererie hariwe Madam Irene na hihi ni ungiatucorera mbica gatagata-ini kau ni gwatuikaga kwina ciana citaramenyekana kuria iri gugatuika kwina ciana ithabu ritiarugamaga wega ukamenyekana hasa ni aigana mekuo ni gwacokire gukigia na utheri muiganu piu. Actually undu ucio wari kuo before kana muthenya uria kwahire now the following day gwiciria nikuo mageragia matiendaga ringi mundu anyitwo ni kimako. Actually nie ndiari hakuhi, nie am a veterinary by professional koguo ndari wira maua and nie niguo jimenye kwina undu urathi na mbere thukuru ndahurirwo ni one of the friend ya my son niwe wanjirire akinjuria ni uiguite ni uhurirwo thimu kerwo kwina dormitory ya boys ni ahia kimwira aca and akinjira ihe koguo ihurira one of the teachers ni agukwira gimaka ngiriwo ni wingi no menya wi kuraihu na ndakoretwo hingo ndoya rumu koguo riu ri ndatuikire confused ngiriwo what niki ngeje kuhura thimu. Actually aria mahete information ya Hillside Darashari nini ndamahuragira amera we ndaigua unanona and from that nirio riu ndacokire riu ni ndatuikire strand tondu renda ihubiriria riu aya macokire kuhurira thimu makinjiraga o ni maria na ciana ciao riu kindu kiria kianinaga ni atiriri o ni marauga ni maria na ciana ciao but mimi sijaugia riu ndambiririe ku connect and it was really tough. Ndauragirwo maua town. Abohorere oro hanini bwana Chege ni mukoretwo mukiaraniria na cukuru kana hihi mwathie kuma mwiraga atia? Kuma mutino ucio wahanika ni twarihite mbeca cia third term to ciana icio by the twacereirwo ni gucokia ciana ngwiciria director maki cukuru ikihingwo ri ndari sure irahingurwo ri so ithuĩ ni twacereirwo 1 week so ithuĩ twatwarire ciana Tuesday tawakwa ndamutwarire Tuesday na tukiriha school fees kawaida yari wacokia mwana no mwakore school fees na mutino wa happen ile Thursday so ciana icio ciaikarire cukuru Tuesday na Wednesday mutino ukihanika Thursday na nieta ndana ciana igire ku ndari na Roy roria ari grade 6 ari border na ndari na kangi kari grade 1 na uria kwa happen ile ni ati after mutino ri third term ona mwana kana gako gatia cokire gatia thomire third term kau kangi na kiria cukuru yekire no gutwandikira message matucokeirie school fees ni twacokeirio wicoka tukiandikirwo message ati tuthie tuoe ati thirikari ni yaheana boxi I think na mattress na no tuthie tuoe indo cia ciana iria itaheire iria ciari kirathi na ni rita by the ndiagire courage ya gwacoka cukuru yo ringi to an extent ati ndabirwo kwaja hamie family tondu ndikaraga Endarasha onoko tia kwina cukuru ri no ni within Endarasha ndabidirwo hamie family yakwa nigetha matikonage bathi yo ikihituka tondu ni hitukaga hau kiroko so nginya ciana ndathire gucereria cukuru iki now away from Endarasha
na niĩ rita nĩ ndagĩire courage tondũ ndiendaga kũmĩona. Some of teachers there nĩ arata akwa na ndiendaga nginya kũmona, no harĩa you can do nothing. No ndambindirwo rĩmwe ngĩgĩa na courage tondũ nĩ ndeciragia mbuku-inĩ cia mwana wakwa arĩ na kadayari, kaũndũ kamũkenia nĩ andĩkaga, kaũndũ kamũrakaria nĩ andĩkaga na ndagatigaga. So nĩ ndeciragia ndathiĩ mbuku-inĩ ciake rĩ, no korwo nĩ ngũkora kaũndũ andĩkĩte. Na kadayari kau akapcaga by the happy moment ya mwana ũcio, nginya horindo wa mũtwara handũ nĩ andĩkaga. Rĩu nĩ ndathiĩ cukuru ngĩmera ndoka kũgĩra indo cia mwana wakwa. By the ndakinya ngĩkora director wa wabici nĩ anemirwo nĩ kũniface, no kũrĩra arĩraga. Ngĩmera ndoka kũgĩra indo cia mwana wakwa, by the ona ndiahotire kũmwĩra kiugo kĩngĩ. So ndareheirwo indo ciĩna kabagi ciandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mwana wakwa. Akĩnjũria nĩ ũkwenda ithandũkũ na matress, ngĩmwĩra icio ndikwenda. So ndoire mbuku cia mwana na ndoya, ndakinya nyũmba nĩ ndathire kũrora nĩkĩ kĩ hau, kadayari kau ndiagakorire. Rĩu ũrĩa itoĩ kana kahĩrĩire ndomu kana nĩ konirwo ndũĩ mwana arĩa mokire kũruta indo ndũĩ no makore kĩndũ na kĩhithwo. So niĩ ndiamenyire, no hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rĩarĩ rĩa mũico rĩa kũingĩra cukuru ĩyo. Kuma hau ndacoka cukuru ĩyo na gũtirĩ ũndũ marĩ matwĩra. Nginya memorial service ruta ũrĩa twauga atĩ ciana icio nĩ ibatiĩ kũririkanwo rũciũ. It's 1 year down the line. Ndahũrire thimũ to one of teacher there. Ndĩramũria kwĩna memorial service ya ciana. Aranjĩra ĩhĩ gũtirĩ. Anjĩria ĩhĩ reke ndambe enquire. Aranjĩra ĩhĩ gwatuĩka gũtirĩ tondũ matirenda ciana icio, matirenda memories nĩ ku affect ciana irathiĩ gwĩka kĩgeranio. Ndĩramũria for sure ciana icio irĩ kũu rĩ, some of them marĩ relatives ya ciana ici cia pasire. Wenda kũnjĩra matiraririkana mweri 5 nĩrĩo ciana icio cia pasire. Ndakama nĩ sawa. No gũtirĩ any communication. So memory no ya rũciũ ĩrabangwo nĩ ithuĩ aciari. Ithuĩ twenda gũthiĩ handũ kĩehere kando turirikane ciana citũ na we speak out. All right. Tondũ you know from situation karĩa kahapenire rĩ, thirikari through DCI atwonirie we are so concerned na nĩ tureka investigation yothe, koguo inyuĩ ikarai kando. Agĩtũhitha nginya kwĩ media. By the way at that point ona ndũngĩatuonire handũ. Harĩa twatũnganaga mũno nĩ na Rumoro funeral home na gũtirĩ media nginya ingĩraga hau. And you know at that point matikira advantage ito. We are confused, we are not stable, tutiri nginya stable mentally. So tukĩhaidwo magĩtũhitha, no tuki expect ni maku act, but they have not acted. Koguo ona memorial service yetu inayo ri we are speaking out. All right. Nigetha twehutie notion iyo iri ku tondu gutwikaga nita kindu twakirihirwo and we kept quiet. Na nikio we are now speaking out. All right. 1 year down the line, not that we have healed, it has been a painful ruo runene muno. But regardless ya ruo rũrĩ, mwana ũyũ arĩ na right ya gũtũra na nikio tura speak. All right. Yeah. No anahota muthuri ungi muciari gukorwo ukinyite kuria cukuru-ini hihi ukaranĩria na cukuru iguru rĩgiĩ maũndũ marĩa mahanĩkire, na kana we warĩkanirie atĩa na cukuru? The last time yakwa ya engage na cukuru kwarĩ mũthenya ũcio wa Saturday. No afterwards nĩ ndagĩire na ihinda rĩa kũgeria gũkinyĩra the leadership ya cukuru and especially the head teacher ũrĩa warĩ ku in place, na nĩ ndamũragia ciũria what is the progress ya investigation, na rĩa kanjĩra nao marĩ nduma-inĩ, na ndiumire handũ ngĩte na anja ona ĩmwe ĩgiĩ nĩkĩ gĩekĩkire. Ona arĩa ndahũragĩra na arĩa twaragia nao marĩ teachers matwĩraga onao marĩ nduma-inĩ. Na no kĩndũ kĩmwe gĩatũmire nginya ona nyende kũriganĩrwo nĩ cukuru nĩ atĩ niĩ mwana wakwa ndanakorwo anina mwaka ũmwe cukuru ĩyo. Ngĩmũtwara cukuru wa Hillside, aumĩte cukuru wa Mary Immaculate Academy, na nĩguo aume Mary Immaculate Academy
nĩ wamĩkire choice na agĩka investigation na agĩetha cukuru na akĩmĩmenya. Nĩ cukuru njũĩ tondũ nginya nene nĩ ndakĩmoa ihinda inene mũtũrĩre-inĩ wakwa nginya ũnini-inĩ wakwa, no cukuru nĩwe weyetheire. The reasons iria we aiguire nĩ comfortable nake, na niĩ ngĩona that ngĩmuoya. Nĩ ndirikana twathire nake November kumũtwara interview na akĩhĩtũka, na tũgĩcoka nake I noticed that the boy changed na akĩigua arĩ comfortable. So niĩ hĩndĩ no twarathiĩ gwĩka nginya investigation ya cukuru, gũthiĩ gwetha cukuru, gũthiĩ gwĩka interview. Nĩ ndagĩire na ihinda rĩa kwenda gũthiũrũrũka cukuru menye makĩria ũrĩa cukuru ĩhuana, ngĩonio irathi. One of the teachers nĩ atũtwarire around, tukĩona irathi, tukĩingĩra in the dormitory kwa section ya swimming pool, hau thutha wa dormitory. Na nĩ ndirikana ndagĩire na ihinda rĩa kũingĩra dormitory, no ndiaingĩrire thĩinĩ mũno. O mũrango-inĩ ndaingĩra nĩ ndonirio a cubicle na ngĩũrio ũhoro wa cubicle, ngĩrwo cubicle ĩno nĩ ya caretaker. Boys aya nĩ marĩ na ũrĩa maroraga ũtukũ wothe, koguo ũndũ wothe ũngĩhanĩka wa ciana ici hingo ciothe nĩ gũkoragwo kwĩna caretaker. Na niĩ kĩũria kĩa mbere kĩrĩa ndeyũririe, niĩ ona ndahũrĩrwo thimũ nĩ ũhoro wa incident ĩyo ya happen. Ndahũrĩirwo thaa thita ĩgĩthiĩ gũkinya nĩ mũciari a colleague, o toguo mũciari mwenzangu ahũrĩirwo akĩnjĩra nĩ ndaigua cukuru wa Hillside dormitory ya boys nĩ yahĩa. Akĩnjĩra geria gwetha mũciari wĩ kũu kana mwarimũ ũyũ hũre thimũ menye nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. No ye akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ my son nĩ nderwo nĩ arĩ save. Thutha wa kĩndũ ta 20 minutes akĩhũrĩra akĩnjĩra ĩhĩ nderwo mwaki nĩ wahora ĩ, koguo rĩ no ũgerie ku establish ũmenye mwana waku harĩa arĩ. No akĩnjĩra rĩ no nĩ nderwo nĩ kũrĩ na ciana iria ciagurario rĩ nĩ ciatwarwo Endarasha Health Center. Koguo back in my mind na ndĩna meciria marĩa ndagũrĩte na comfort ĩrĩa ndarĩ nayo na assurance ĩrĩa ndarĩ nayo, ũndũ ũrĩa wokire mind-inĩ yakwa nĩ atĩ ciana citũ ona korwo nĩ ndomu yaheire ciana citũ already nĩ ciĩkĩte atĩa, nĩ ciatuĩkĩte saved, tondũ obviously nĩ kwarĩ na mũndũ wa gũtĩkĩra care. Na ngĩgĩa na kwĩyũria ciũria nyingĩ tondũ nĩ ndorũrire nginya cukuru ĩyo, ngĩona nginya nĩ kwarĩ na watchman. Nĩ cukuru yarĩ well environment yayo yarĩ well secured, kwarĩ na watchman, kwarĩ na groundsman in place. Ndarora harĩa kitchen ĩrĩ na harĩa dormitory gũtiarĩ, citiatiganĩte kũndũ kũraihu. Haya, ndarora kũrĩa teachers maikũrũkaga quarters ciao magakome, yarĩ just along the way. Na ngĩkira ngĩũria what really happened, tondũ niĩ hakwa nĩ ndakire ngĩona ciana citũ ta ciarekererio, tondũ nĩ ndeyũrie kĩũria, tondũ nderirwo nginya nĩ kwarĩ na CCTV na ti kwĩrwo tu nginya nĩ kuona which was working. Na ciũria ici ciothe ndakinyĩra ngoragia kĩũria ngeragwo twĩ nduma-inĩ, ngoragio kĩũria ngonaga twĩ nduma-inĩ, meciria makwa makĩambĩrĩria kũhingũka ta ciana citũ ciarekereirio. Na hau nĩho nginya ona taste yakwa ya cukuru yacenjirie. Ti gũkorwo ndarĩ negative na cukuru, no nĩ ndaiguire atĩ ũigĩrĩrĩku ũrĩa wabatarainie wa kuoya na kũrora ciana citũ nduonekire. Koguo niĩ ndindoya ithenya rĩngĩ rĩa kũhũra cukuru, to rĩa twahũrire nao magĩtwĩra twĩ nduma-inĩ. Nderekeirie meciria makwa kũrĩ rĩu officers a thirikari nĩguo tũgerie kũũria ciũria na twĩrwo harĩa ũhoro ũkinyĩte. Ũũ niĩ ndindahota kũgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa gũconnect na cukuru. Alright. Poleni sana nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa ũkĩrĩ ho wa ngoro na nĩ ũndũ wa maũndũ macio mwakĩgereire. Nĩ maũndũ matarĩ mahũthũ, nĩ maũndũ maritũ thĩinĩ wa ngoro, no reke twĩyũmĩrĩrie nĩguo tũgĩe na ihinda rĩa kwaria, nĩguo tũkĩgĩe na kũmenyithia andũ arĩa angĩ ũrĩa maũndũ magĩikarire. Madam Irene, mũtũrĩre wacokire gũikara atĩa thutha ũcio ũkĩgeria catch up na maũndũ? No aritũhire na mũtũrĩre kũritũha na kĩ, the moment maũndũ macio mathirire kana the moment twarĩkirie. By the way, ndirĩ ndagĩa na kahinda ga kwĩra andũ nĩ wega, tondũ nĩ manyitĩrĩire wega biũ. But after that nĩ monire
nĩ ndeherire ona gũtirĩ mũndũ nderire kana nĩ mami gũtirĩ mũndũ nderire. It's a decision I made myself, na gĩtũmi nĩ tondũ ndarorire ndatigarirwo na mwana ũmwe na ndakiraga ngahũrĩrwo thimũ rĩngĩ nĩ athiĩ gwĩka shopping. Ta rĩu one incident aiguire ambulance no kũgwa agũire, koguo rĩu nĩ ngĩhũrĩrwo thimũ, mama Valentine ameanguka. The other incidents kũrĩa ikaraga harĩ na estate yagĩire na mwaki, then the same repeated. Ngakira ngahũrĩrwo nĩ arata ake, ai Valea yuko sawa. So then onani rĩ kũrĩa ndaikaraga na mwana ũcio, and nĩ kwarĩ na memories nyingĩ mũno. He ciana iria twatũraga nacio, so the moment ndaciona ikĩhĩtũka kana igĩũka njĩra, hi mama Samvin, ũndũ ũcio nĩ wanditũhagĩra. Koguo ndarũgamaga ngana ta mũndũ ũnyuĩte njohi, of which sikuwa naongea tondũ harĩ ũndũ ũmwe mũndũ ekaga. The moment wĩna ruo wone mũndũ ũngĩ ũrĩa andũ mekaga rĩ, nĩ wĩna ruo yes, na mũndũ nĩenda gũkuonia tha, but the moment niĩ wanyonia nĩ tha ũranjiguĩra rĩ, niĩ nĩ kũnina ũninaga. So andũ aingĩ rĩu magĩkorwo maranjoya na tha, na nĩ tha ici rĩ nĩ iranina tondũ ndĩrenda mũndũ ũkũhe that morale ya gũthiĩ na mbere na life. So nĩ ũndũ wa nditũhĩire mũno tondũ gũtiga mũciĩ ũthiĩ ũgakombore, mũthuri wakwa ti ũndũ twa-agreeĩte nake. So ndakinyire handũ niĩ nĩ kũra ndambire ngĩũra, because rĩu ndarora ũkaga moria woi niĩ nĩ ndĩretigĩra, niĩ mwana ũyũ wakwa rĩ ndikwenda arware, ndikwenda kũrwo nĩ mwana ũngĩ. So ngĩoya ikinya ngĩehera, no na ndehera rĩ we anjĩraga atĩ we nĩ oke, but nani rĩ nĩ ndĩrorĩra kĩũndũ gĩkĩ kĩa rĩrĩ kuona ciana ici ingĩ, ciana ici kũnjĩta then tondũ rĩu nĩ mwana twarĩ na connection nene mũno rĩ, niĩ maindi yakwa ndiakirĩte getĩkĩra, ndonaga no agoka no akanyumĩrĩra, because the incident ĩrĩa twambire tũgĩkĩrwo atĩrĩrĩ gwĩ ciana ciũrire, gwĩ ciana cioyo nĩ aciari angĩ, kĩũndũ kĩu gĩtianyumĩte meciria-inĩ. So ndiarĩ na gwĩtĩkĩra ũrĩa gwathiĩ, koguo rĩ niĩ no kuma ndaumire. And no ũndũ ũcio ũkĩrehe thĩna mũno. Na reke ngwĩre on tondũ nĩ ngĩaragia na nginya the other parents, nĩ ũgũkora aciari aingĩ nĩ maingĩrire into depression. Then andũ nĩ marenda gũkũbocia atĩrĩrĩ kubali ikituishe. No ndĩrenda ngwĩre ũtakanyuĩrĩire ndagĩka rita, ũtarĩ wa gerera ruo rwa gũkwĩrwo nĩ mũciari, nĩ gũkwĩrwo nĩ mwana, ndũngĩhota kũmenya. Niĩ tene nĩ kũigua ndaiguaga, ngaiguaga mũndũ akiuga hĩ ũtakanyuĩrĩire nĩ ruo rũtiguanagĩrwo, nĩ hingo ndĩrarũmenyire. So the moment ndaumire rĩ no ngĩgĩte na maũndũ, no ona ndagĩa na relocation wĩra no nginya njenjie kuma kũrĩa ndakĩrutaga, kuma hau rĩu andũ nĩ marona arĩa manyitĩrĩire ndiamerire, nĩ marona ta waga gũtuĩka, ta waga gũkorwo wĩna ngatho, wona tondũ people they really supported me, na Ngai amarathimage, na nĩ ndĩmahoyagĩra onani mũno na ngauga Ngai amarathime, they really supported me. No rĩu andũ aingĩ makona atĩrĩrĩ makĩaga kũnielewa atĩrĩrĩ I'm going a lot, ndĩna maũndũ maingĩ mũno marathi meciria-inĩ makwa, nĩ ndĩrenda kũnyitĩrĩra mwana, nĩ ndĩrenda kũnyitĩrĩra mũthuri na nginya onani. Koguo nĩ ndambire ngĩeheria, ngĩamba ngĩoya mwana na mũthuri, tondũ kĩndũ athuri ĩno andũ matihotaga kwĩyaria, kana ona mũndũ aria araria gakira. So ngĩkora nĩ agĩa na bitterness thĩinĩ wake, sikuelewa. So rĩu nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ andũ matirerewa atĩrĩrĩ ndĩna marĩa marangia mũthuri nake mwana nake. So nĩ ndekorire in a situation ĩrĩa make decision
andå maga kũiganĩra na ndingĩahotire ku explain everyone kĩrĩa gĩatũma njoe that decision. Alright. So ũgekora wĩna nĩ ũra struggle thĩinĩ wa meciria maku nĩ ũrona atĩrĩrĩ these people rĩu ngĩoya ndĩniĩ ngiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ta Mama Valentine rĩ ndeciria ũhoro wa andũ rĩ I lose this kid, I lose my marriage, so no nginya niĩ ndingĩaitire kamũcemanio njeherie mũndũ wothe na njoe family yakwa tondũ ũmenye ndĩna fear mwana ũyũ nake ndakanjũre. Right. Yeah. So nĩ ũndũ ũkoretwo wĩna depression kũrĩ most of the parents. Thank you. Nĩ tũkwaranĩria ũhoro wĩgiĩ depression na mathĩna macio ma meciria na kana hihi nĩ mwagĩethire rĩngĩ ona mũtaaramu ũguo wa kũgeria kũmũnyitĩrĩra kĩmeciria. Njĩtĩkĩria mwĩroreri wa Kameme TV, ndeto ici nĩ nditũ mũno na no cikĩritũhĩre o mũndũ oro wothe. No reke nyambe ngũmenyithia atĩ kwĩna Stahili app, na Stahili app ũngĩmĩ download nĩ gũgũteithia na nĩ gũgũteithia kwĩgĩra iheo na ningĩ gũkorwo atĩ no ũkĩheo na nginya kĩndũ gĩtagwo cashback. Na kĩrĩa ũrabatara no ku-download Stahili app thĩinĩ wa thimũ yaku, ũcoke wĩke survey survey ĩyo ĩkĩrĩ oro hau ũguo thĩinĩ wa Stahili app, na ũgũcoka ũheo data hatarĩ na gweterera mwĩroreri wa Kameme TV. Na rĩu ũhoro ũyũ ũgũkinyĩire tondũ kwĩna ũnyitanĩri gatagatĩ ka endia indo mwanya mwanya, matuka, athondeki a indo, ũatĩ wagũra kĩndũ ũkaheo kĩheo. Na no download Stahili app mũthĩ, ũcoke wĩkĩre special code ya Kameme TV, o hau nĩ ũgũtuo na data bundles. Na weka shopping o scan receipt yaku ĩna ATR, ũracoka ũkaheo cashback na maũndũ magagĩikara makĩagĩrĩire o wega. Tũrathiĩ na mbere na ndereti ya kũgeria kũgĩa na mbica ya maũndũ ũrĩa macokire magĩikara ya kũrĩa thukuru-inĩ ũrĩa wakĩgeire na mũtino kũrĩa Endarasha kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na aciari 21 kana ciana 21 nĩ ciateire mĩoyo yao, nao aciari magĩtigwo na mĩrigo mĩritũ ngoro-inĩ yao, na matigwo na mĩrigo mĩritũ ngoro-inĩ yao. Nayo thirikari nĩ yagĩtanyĩtwo atĩ hihi nĩ ĩngĩagĩteithĩrĩirie na njĩra ya kũheana ripoti ona kana hihi kũheana kĩranĩro gĩa kana nĩ makarĩhwo kana ũrĩa maũndũ mangĩacokire kũrũmĩrĩra. No kũringana na riboti iria ciraheanwo nĩ aciari arĩa tũrĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio, gũtirĩ ũndũ wĩigana gũkinyanĩra ũhoro ũyũ ũkĩritũhĩra meciria mao, toguo tũragĩthiĩ na mbere na gũtarĩrio. Reke tũigue kana hihi nĩ kwarĩ na rĩciria rĩa kwa mũhiano rĩngĩ gwetha ta wakiri ũguo ũngĩmũrũgamĩrĩra mũrĩ inyuothe aciari arĩa makĩhutirio na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, na rĩngĩ nĩguo mũkĩgeria gũkinyĩra kĩhoto? Thank you. Tũtirĩ twagĩa chance ya gũtũngana the 21 of us, no nĩ tũtũnganaga no kũrĩ aciari matarĩ mahota kũgĩa courage ĩyo, tondũ you know healing it depend from one parent to the other, na rĩu nĩrĩo tũrona at least twĩna courage ya kwaria, na nĩho kĩrĩa Elimu Bora yũkĩte igerie gũtũteithĩrĩria, tondũ no tũcikire justice through courts, tondũ thirikari nĩ yatũkirĩra, cukuru nĩ yatũkirĩra. Harĩ ũndũ ũmwe njugaga, ko cukuru ko warĩ mũtino, cukuru ĩngĩekire ihenya nĩgetha rĩtwa rĩao rĩthere, but rĩu nĩ mwaka ũmwe mũthiru gũtirĩ ũndũ cukuru ĩrĩa yauga. No cukuru ndĩna thĩna tondũ cukuru no ĩrathiĩ na mbere, kĩrĩa yarũgamirio no boarding section, so the life ya mwene cukuru no ĩrathiĩ na mbere. Rĩu noko yarĩ mũtino wa kawaida, nĩ tuwĩte tondũ nĩguo niĩ njugaga, ko warĩ mũtino wa kawaida rĩ, mwene cukuru angĩatindĩkire thirikari release report nĩgetha cukuru yake ĩthere, no nginya mũthĩ gũtirĩ atĩa kana atĩa tũrĩ twerwo. Human Rights moka under Elimu Bora makĩandĩkĩra DCI a release investigation report, a release DNA matching na postmortem
na ndarithicire, they just kept quiet. Riu turona tutirĩ na otherwise no tuthire igoti-inĩ, no gekora atirĩrĩ thaa ici nginya gũcaria mawakiri-rĩ ithuĩ as parent no tũremwo unless tũgĩe na rĩngĩ NGO yoka ĩtũteithĩrĩrie, tondũ rĩu no tũthire igoti-inĩ. Na ndĩreciria makinya macio-rĩ nĩmo tũgũthiĩ na mbere na gwĩka, tũcarie andũ mangĩhota gũtũrũgamĩrĩra tũthiĩ igoti-inĩ. No one thing na nĩho njugaga atĩ ko cukuru nĩ yendaga investigation ĩno ĩũke clean, nĩ mangĩabuatire thirikari, but despite promises iria ciothe twaheirwo nĩ thirikari itie ciahinga nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ promises irĩkũ icio? DCI by the way rĩ, Mr. Nyuguto are so close to us, na nĩ wamũhũragĩra nginya thimũ na akoya, na ũndũ ũmwe atwĩraga atĩ no mũhaka kũmenyekana nĩkĩ gĩathire na mbere. By the way mũngĩ interactire nake, tondũ niĩ interactire nake after mũtino ũcio Thursday, nĩ ndathire cukuru yo Sunday, tondũ niĩ ndathiĩ mwana wakwa pasira Kenyatta apasire nao ona Friday, Saturday ngĩthiĩ kuoya mwĩrĩ, ndathiĩ kuoya mwĩrĩ Kenyatta rĩ ngĩrwo aca no mwaka ũke na marũa ma clearance kuma kwĩ DCI. So ndathire kũbuata, so ndathire cukuru tondũ DCI na officers yake othe me cukuru, so I went there on a Sunday. Ndathiĩ Sunday fujo ĩrĩa yarĩ na DCI, rĩu akĩ interrogate arimũ staff kũu, wamenyaga andũ nĩ makohwo in the next few days. Na nĩho ngwĩraga rĩu nawe nĩ atwĩraga na kanua gake gũtirĩ ũndũ ũtakũmenyeka. Rĩu na nĩho igua ndakwĩra aciari na ithuĩ tũkĩona mũthuri ũyũ rĩ, director rĩ, nĩ agwĩka atĩa, nĩ agũtũ investigate na nĩkĩ kĩa happenire, tondũ mũtino ũyũ wa happenire thaa 4, niĩ ndahũrĩirwo some minutes to 11, thaa 5 ĩtigĩtie, by kĩndũ 11:10 ndarĩ cukuru, ndomu yarĩ thĩ ngĩkinya, yarĩ hĩu 11:10. Kawaida ciana ici rĩ, ciana ici nĩ 12-13 years hau ũguo, nginya mũciĩ rĩ, niĩ mwana wakwa nĩ aikaraga ndiramũforce thaa 3 athiĩ agakome. No igua mũtino ũyũ wa happen kĩndũ thaa 4:30, niho ndĩũragia atĩrĩrĩ, mũtino kũ happen thaa 4:30 rĩ wa mwaki rĩ, ona arimũ rĩ nĩ maumĩte cukuru, nĩgetha ciana 21 ihĩe rĩ, kaĩ mwaki ũcio wahianaga atĩa, kaĩ ciana ici ciakomete atĩa? Na niho niĩ hakwa njugaga mwaki ũcio ti mwaki nomu. Mũndũ ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ warĩ kũ moka kũhoria, atĩ waikagia maĩ ũguo mwaki ũgagũkora guo mwenyewe. Ngĩtumia rĩ hihi itakĩrĩ kũguo, nĩ kwendegwo mwaki ũcio ti mwaki warĩ nomo, either nĩ mwaki waitĩrĩirio, either nĩ petrol, no ti mwaki nomo. Tondũ ndakũria mwaki wa happen ciana icio kawaida rĩ nĩ tuge ona cikĩingĩra mĩrĩngĩti-inĩ thaa 3:30, were they dead asleep 1 hour? Atĩ gũtirĩ itiahotire gũkĩranio. Number 2, mũthuri ũyũ mamwĩtaga Aniko ũrerwo kĩatĩka, akomaga kũu cukuru, ciana citũ nĩ ciacoka cukuru Tuesday, arĩ kũ? Na director wa cukuru rĩ angĩtĩkĩria ciana icio ikome irĩ ciika atĩa? Nĩ mwekĩrire mũkonde atĩ ndarĩ kuo. Noguo nĩguo twĩragwo. Report yo mwarutire kũ kwĩ nĩ kũ interrogate arimũ, no Aniko ũcio ndarĩ kuo. Ndomu icio cihakanĩte ya boys na ya girls. Ya girls nĩ yarĩ na mũndũ yarĩ na matron, no ya imwana ndĩarĩ na mũndũ mũgima. Neo tũgĩtwara ciana ici tũmbũndĩ-inĩ tweragwo ciana ici ikoragwo na Aniko ũrĩa ũkĩragia twathugumaga ũrĩrĩ, akamokĩria ta given time mathi magathugume. So na nĩkorerwo nginya nĩ mũciari mwenzangu atĩrĩrĩ, twarĩ na assurity atĩrĩrĩ, in case of anything mũndũ ũyũ kĩatĩka wa ciana citũ nĩ agũcugurĩkĩra ciana citũ. No at that night Aniko ndarĩ kuo. Na nĩkĩo rĩu ngĩkwĩra ithuĩ twacuĩtwo, DCI arutaga wĩra kũu na bunjo. Alright. Atĩ nĩ tũkuona justice. Alright. Yes. Mũciari nĩ ũraigua ta kũgĩa na kĩhoto angĩkorwo gacĩra ka igoti-inĩ no kagererwo? Ũndũ ũyũ wothe na ithuothe tũrĩ a thirikari na tũmanĩnjagwo nĩ watho,
na watho ũcio nĩguo ithuĩ twaingĩrire thĩinĩ-inĩ waguo na tũgĩathĩkĩra mĩtaratara ĩrĩa twaheirwo nĩ thirikari, na nginya ona thikũ cia gũthikana citiarĩ choice ya aciari, harĩ nginya deadline. Koguo ithuĩ twaingĩrire under the plan ya thirikari. Koguo kuma kĩhumo, kuma kĩambĩrĩria na nginya ona gũthika ciana citũ, maũndũ marĩa ma coordinatagwo na ũndũ ũrĩa ithuĩ twarĩ under the control ya thirikari. Na koguo nginya ona meciria maitũ na matanya maitũ nĩ marĩ atĩ thirikari o makinya macio yakinyaga na ciĩranĩro icio yatwĩraga nĩ gũtũhe kĩhoto gitũ, no nginya tumenye nĩkĩ kĩahanĩkire, tumenye mwaki waumire kũ, tumenye angĩkorwo kũrĩ mũndũ woire kanya ga gwĩka wĩkinaĩ amenyeke na atuĩke wa gũthitangwo. No igoti rĩrĩ rĩo rĩenyewe na no rĩo rĩatwĩtaga, okorwo nĩ gũtwĩta nĩo matwĩtaga ũhoro wĩgiĩ nginya na examinations icio cia DNA na nginya na ũhoro wa record statements. Nĩ ndirikanaga nginya na aciari ona nginya na kũheo notifications, the burial permits or the death notifications, no ma conductire ũndũ ũcio. Koguo ithuĩ na meciria maitũ na matanya maitũ marĩ atĩ thirikari no ĩhote kũmove na speed tondũ ĩna indo iria ciothe cingĩhota kũrutithia wĩra maũndũ macio. Twarĩ na officers iganu thĩinĩ wa ground, twĩna wabici yao marĩ nayo ya forensic kũrĩa mangĩhota gwĩka na mangĩhota kũhingia mĩtaratara ĩyo. Na ndikana mahinda maingĩ kwanza mweri ũcio wa Januari nĩ tweragwo tũkerwo maũndũ maya ona nĩ kũrĩkia mararĩkia, twĩ about 60%, no 60% ndĩrĩ yakinyĩra. Ithuĩ twakinyire handũ rĩu nginya tũkinya ta twaga faith harĩ thirikari. Gĩtũmi nĩ atĩrĩrĩ, na nĩguo ndakwĩra, rĩmwe harĩ kĩndũ twĩtaga communication nĩ tũteithagia na ĩngĩanahoreria ngoro citũ, ĩngĩanahoreria meciria maitũ, to communication per se to nginya tuone nyuguto ũcio. Ground kwĩna DCI office, ground kwĩna the administration ĩrĩa yatĩkĩte responsibility nginya ya coordinate mathiko na kĩ. Ground hiyo kwĩna other operators, kwĩna director wa education ũrĩa ciana citũ ciarĩ moko-inĩ make tondũ cukuru ciĩ moko-inĩ make, no gũtirĩ no ũmwe wao ũrĩ woya kanya, na mind you nĩ marĩ contacts citũ, ithuĩ nĩ thimũ twahũragĩrwo, so they have every information ĩgiĩ aciari. Koguo nakorwo no mende gũtũhe information ĩgiĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkĩkĩte kana ona kamũtaratara kamwe nĩ mangĩatũheire, matiabataraga gũka ona matibatiĩ ona in fact ati andũ mangĩũka morũre nĩguo mambĩrĩrie gwetha mũciari ũyũ etagwo atĩa kana etagwo atĩa, tondũ information itũ menayo ĩgiĩ ithuĩ na ĩgiĩ ciana citũ. No tũtitu ona noho ngwĩrire harĩa ndakwĩra gũtirĩ no ũmwe wao ũrĩ wacoka gũka gũtwarĩria. Ithuĩ twakwĩra nĩ tuoete ikinya, twanoya makinya, amwe me Nairobi, amwe me Meru. We have one parent who is in Meru, ana engage nginya deputies ao. Niĩ mwenyewe ndanathiĩ wabici icio. Deputy arĩkũ? The deputy DCIO. All right. Niĩ ndanathiĩ nginya, niĩ ndakwĩra nĩ ndathiĩte nginya wabici ya the regional boss wao. Back then etagwo nĩ Dr. Mugabi, ndiũĩ kana nĩ atũraga Nyĩrĩ. No matwĩrire mũrigo wothe metirio nĩ Nairobi, the headquarters, their bosses in the headquarters, na makoragwo metereire report ta ithuĩ. Koguo angĩkorwo mwaka mũgima nĩ wathira-rĩ, na nĩguo tũreyũria atĩrĩrĩ, ona no tũkĩage makinya maingĩ mũno megiĩ inquest kana in the actual investigation kana the actual cause ĩrĩa yekĩkire kana no warĩ behind. No nĩguo ngwĩria atĩrĩrĩ, indo ta nginya na postmortem report ĩrĩa yekĩkire na ĩkĩdeliverwo na ĩkĩanalyzwo na ĩkĩfinalizwo mbere ya tũthike ciana-rĩ, ndĩngĩaheanirwo kũrĩ ithuĩ kana ndĩagĩrĩire ona tũtingĩagĩtarĩirio mũtaratara ũrĩa tũbatiĩ gũthiĩ, tũkĩrwo ĩrĩ no tũtingĩamba kũmĩheana kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa makinya tũrabatara gũki ithuĩ nginya hau tũkinyĩte. Na niĩ ndĩakorwo tondũ we offered ourselves go come in front na nĩguo tũhote nginya na gũkorwo ko act on behalf ya aciari. Niĩ ndahotaga gũthiĩ nginya kamĩtĩ iria ciathiaga kũbanga mathiko, nĩ matwĩtaga the subcommittee na the main committee yarĩ under the leadership ya the governor wa Nyĩrĩ na yarĩ under the regional commissioner, na andũ acio nĩ mangĩatũkinyĩrire engwe ithuĩ the representatives ya aciari matwĩre harĩa tũkinyĩtie haha gũtirĩ no ũmwe wao ũrĩ wacoka na thutha gũtũhũrĩra kana gũtwarĩria. Koguo ithuĩ harĩa tũkinyĩte
tukoretwo tukiyũria icio na nĩ ciũria iria twakinyire tukigeria gwetha tutirĩ na ũhoti ithuĩ wa gũthiĩ igoti-inĩ tondũ it is very costly. Na number 2, not to engage the legal mind nĩguo matuteithie. Na nĩho twahotire gũkĩa na meciria tukiũria atĩ tũngĩkinyĩra nginya na organizations iria ikĩdilaga na ciana ici na nĩguo tuone narĩ korwo no matũrĩrie ithuĩ na ikinya rĩa mbere rĩtiarĩ tũkinya atĩ ũhoro wa gũthiĩ gũthitanga igoti-inĩ rĩa tuheo anja. Na group ĩyo kĩrĩa yekire tũgwĩrwo nĩ mũciari nĩ marũa mandĩkire request release ya report ta icio. Korwo rĩngĩ ũndũ ũmwe kana twĩrĩ nĩ twĩkĩkĩte tũtingĩkinyĩte haha tũkinyĩte gũka kwaria mũgambo witũ. Koguo ithuĩ thirikari ndĩrĩ yatũhe kĩhoto gitũ na twĩ moko-inĩ mao. Nĩ mwaneciria hihi gũthiĩ ngũiguĩte mũciari auga atĩ mũtirĩ mwahota kũheo OB OB iria ciandĩkithirio ihinda-inĩ rĩu. Mũtirĩ mwacoka hihi kũgĩa na meciria ma kana no mwandĩkithie OB ingĩ cia kwambĩrĩria mũtaratara wa mateta? Rĩu hau nĩho tũkinyĩte tũgetha ũteithio wa kĩwatho nĩguo na tũhote kũheo mwerekera na nĩ atĩa nĩ makinya marĩkũ tũngĩkinya kana ona tũgĩteithio tũkinyĩre OB iria twandĩkithirie ripoti citũ nacio iria ciabairĩrwo cirĩ OB kũrĩa nĩguo na mũciari wothe ũngĩenda rĩngĩ kũigua ena ũhoti wa kwenda kũria ciũria makĩria ma iria ithuĩ tũroria na orie na njĩra yake no orie. Kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ hau mũciari ũyũ auga amaitũ nĩ mahotire kuona rĩngĩ mĩrĩ ĩngĩthikwo na amaitũ ta mũciari ũyũ amwe nĩ mahotire kuona ciana ciao tondũ ciana ciao ciakomire thutha wa mwaki. No nĩ kũrĩ aciari nginya ũmũthĩ ũyũ matarĩ metĩkĩra nĩ mathikire ciana ciao nginya ũmũthĩ ũyũ. Amwe metagĩrĩra ripoti ĩyo na nĩguo mahote kũmenya nĩ ikinya rĩrĩkũ ingĩoya. Kwĩ mũciari ona ũmũthĩ ũyũ na nĩho ũkũrĩtio ũkoria kũrĩ ciana ciatuĩkaga nĩ ciorire na itionekire. Ona ũmũthĩ kũrĩ andũ matũragia magatũria atĩ ciana iria tuiguaga ciathire Tanzania na Uganda nĩ irĩkũ icio? No ũcio warĩ mũthako wa thirikari. Tondũ niĩ nĩ ndirikanaga ndĩ ground mũthenya wa Saturday nĩ twakorirwo nĩ spokesperson wa thirikari ĩtagwo Mwaura na agĩtũhe karũgano ga ciana 98 itaroneka. Ndageria gwĩka mathabu ngĩona figures itira add up. Niĩ mwenyewe nĩ ndamũkoria ngĩmwĩra na ngĩmũria nĩ ũramenya kĩronda kĩrĩa we ũratwĩkĩra ũgĩtwĩra kũrĩ ciana 98 cirorora na kũu na ciana ici ciatarwo twerwo kwĩna ciana 16 hĩndĩ ĩyo ciarĩ 17 iria ciamenyekete mĩrĩ ĩrĩa yamenyekete kũrĩa thĩinĩ. Ngĩmwĩra no amenya implication yaku ya gũtwĩra kwĩna ciana 98 itaronekana na nĩ Saturday mind you. Ngĩmwĩra hau ũranjĩra atĩ niĩ harĩ mwana wakwa wĩna kũu njata iria agacoka harĩ ciana 98 yet warora namba iria marakũhe ciana iria cionekire ciana iria ciaripotete ciana iria cionekete na ciana iria itonekete itiratwarana. Koguo ũkoraga kũrĩ mũciari ũmũthĩ ũyũ rĩngĩ ũtarĩ na meciria na ũtagĩire na rĩngĩ gwĩciria kana kũria ciũria ta icio ndĩroria na ndarĩ etĩkia mwana wake nĩ ũmwe wacio makomire ona ndarĩ etĩkia atĩ mwana ũrĩa akomirie nĩ wake. Koguo tũtangĩgĩa na report ta icio analysis ũreherwo 1 2 3 nĩguo gwekĩkire kana nĩguo tu analyze nayo nĩyo the report finding ya the autopsy report ya mwana waku rĩ no ũkorwo hau nĩ tũkagĩa na kũiganĩra arĩa tũtarĩ tũiganĩra. No ũkorwo amwe aitũ nĩ makahota gũkinya makinya mangĩ makamateithia nginya kũgĩa na kwerekera njĩra ya kũhiro. Koguo ithuĩ harĩa tũkinyĩte handũ tũtũraga nduma-inĩ. Na nĩkĩo rĩu tũkĩte tũrageria gwetha ũtheri. Nĩ tũkwĩhoka atĩ ũtheri ũcio nĩ ũkuonekana na nĩ tũkwĩhoka atĩ thirikari nĩ ĩrathikĩrĩria ũhoro ũyũ. Andũ arĩa othe marakuruhanio na ndeto ĩno marĩ thirikari-inĩ nĩ tũkwĩhoka atĩ hihi no makĩnyitwo nĩ ũhoro wĩgiĩ meciria ma mũndũ na makĩhang'ĩre ndeto ĩno na njĩra ĩrĩa ĩgĩbatiĩ. Madam Irene reke njoke kũrĩ we na kĩũria kĩhana atĩ cukuru nĩ arĩ na CCTV? Cukuru nĩ arĩ na CCTV na nĩ twĩyũragia ciũria tondũ moka nĩ matwĩraga ndũngĩka ũndũ wage kuoneka. So thukuru no arĩ na CCTV. Rĩu kĩũria ona nĩ kĩrĩa ndĩyũragia rĩ kĩrĩa gĩtũmaga footage cia CCTV cirutwo rĩ nĩkĩ? Kwahoteka
uria twiciragia na meciria maitũ kwahoteka gũkorwo kwĩna maũndũ mangĩ. Okay, nĩmo nĩ ngeragia gwĩka mathabu ngakiuga atĩrĩrĩ, ndahota blame njuge nĩ mũndũ. What if onacio ciana citũ ciarĩ njaganu? You see, nona, so this CCTV rĩ no ihote gũtũteithia tũmenye. Niĩ hakwa ndingĩenda mũciari ũngĩ akagerera ruo rũrĩa ngereire, kana ngaigua na matũ makwa kana nyone kĩrĩa nda experience re. So if nĩ ũndũ ona twarĩkia kũmenya rĩ, nĩ tũkũhota kũgirĩrĩria rũciũ ũndũ ta ũyũ ũkahappen. Nĩ tũkũhota nginya thirikari onayo rĩ, kwĩ maũndũ rĩngĩ ĩngĩoya hau ihote ku implement kuri the other schools. Then akorwo nĩ niĩ rĩ, rĩngĩ nĩ ngiraga ngĩũria woi, tondũ mwana ũcio ngĩmũtwara that school mũthenya ũrĩa ndamũcokagia cukuru rĩ, nĩ arĩrire, no kũrĩra gwake rĩ nĩ kwenda atendaga gũcoka thukuru because I had an event that September, endaga we ikare nginya that event ĩthire. So no nĩ ndĩũragia kĩũria rĩu rĩ, ngekora atĩrĩrĩ, nginya aciari aingĩ nĩ ũkũigua rĩu kwĩna blame game nyingĩ mũno which goes around. Na mĩario wendaga kũmũcokia cukuru oro ũyũ kana acokaga cukuru the normal term area, the third term cukuru oro ũyũ o ĩyo mwana ũyũ wa affectirwo mwana ũyũ wa affectirwo. So nona rĩu nĩ ndĩũra ngaika baita ngĩamũtwarire. Mũndũ nĩ aikaraga thĩ ũgĩhita kamũcemanio ta mũndũ ndamũtwaraga nĩkĩ, nona nĩguo gũkinya na nĩkĩo iguire ndakwĩra this case nĩ affected nginya marriages nyingĩ mũno. It's only that people they are not talking. Tani nĩ gũkorwo ndĩna friends mara ũkona rĩu mũndũ nĩ anjĩra hapana, let's do counseling, let's do this. Ũmũthĩ ndingĩrĩ na marriage yakwa, but nĩ ũgũkora inake mũndũ tarĩ na andũ maramũnyitĩrĩra. It happen. Kuna kuri andũ rĩrĩ makirire, no mũndũ ũcio akirĩtie ruo thĩinĩ wake. I'm telling you, gũtirĩ mũthenya ũkĩaga kana ũkagũtuka itagwĩciria. I feel bad. Rĩrĩa ndathiĩ supermarket ngona andũ magĩka shopping na ciana ciao, nĩ njiguaga ruo. So people no nyende kũmenya nĩguo nginya blame games ici ciĩ society-inĩ ciĩ mĩciĩ-inĩ, because no ũkorwo rĩngĩ ona idea gũtwara mwana boarding rĩ, it's one of the parent warutire, na nĩ ũgũkora atĩrĩ no mambura mana thĩinĩ wa marriages. So nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ at least gũkiria mind citũ gũtũhotithia kũ-heal. Niĩ no nyende nima in fact korwo no mũthĩ ũyũ no matwĩre atĩrĩrĩ this and this happened. I think no tũkorwo twĩna mũndũ no ahote kũ-heal wega. Ũndũ ũrĩa ũramakirie yesterday rĩrĩa ndĩrahũrĩire my daughter ndĩramwĩra nĩ twainvaitwo. In fact ona anjĩrire rũciũ ndĩrahinga mothe tuko na yeye cause yeye nĩ arenda atĩrĩrĩ what happened. Ũndũ ũyũ tondũ no ngie ka brother kangi kana tũgie ka sister kangi rĩ no waiye gũka affect mwana. Actually the main point is ũndũ ũyũ nĩguo ndũkanecokereri, ũndũ ũyũ nĩguo tũhote kũ-heal rĩ, tũtiĩrwo gĩtũmi what happened. All right. Yeah. All right. Rĩu ndĩrenda tũranie hihi mũngĩcemania na thirikari ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda mũmendekithĩrie atĩ ĩmahingie, na no wega kũmaugĩra haha ona angĩkorwo nĩ gũkagĩa na gĩikaro ta kĩu ũguo tũkĩhoka atĩ thirikari nĩ ĩrakĩigua. Nĩ maũndũ ta marĩkũ ũguo hihi mũngĩenda mugĩte atĩ maya apart from kuga nĩ mũgũthiĩ igoti-inĩ no twende thirikari ĩkĩo no. Thank you. Harĩ kaũndũ ngwendaga kuga itambĩte gũcokeria kĩu. All right. Twana tũtũ twakuire 21, if ũngĩthiĩ he mũciari o mũciari, they were special kids, special in a way. Ciana icio nĩcio ciarĩ leaders in that school. Leaders ũrakora nĩo ma prefect. Ciana icio nĩcio ciakoragwo irĩ top, among the top in the class. No ũndũ ũrĩa warĩ funny
mapasaga ugakora the friends True. mapasaga arata True. na nĩ ũrĩa macindanaga kĩrathi if ũngĩthiĩ tondũ ithuĩ nĩ tũ interactĩte nĩ twanakora onako tũtirĩ na 21 of us nĩ tũtũnganaga no ũngĩthikĩrĩria mũciari rĩu wantu atũnganaga uga aya we nĩwe ithe aroĩ ndoraga njiguaga roĩ gwakwa nĩ hĩndĩ ndakũmenya na nĩkĩo igua ndĩ tũkoragwo na ciũria nyingĩ mũno na niĩ ona thaa ici tũngĩtũngana na thirikari one ndingĩenda kũmenya ma nĩkĩĩ kĩa happenire niĩ ndĩ mwarimũ na kuma mũthenya ũcio maũndũ nĩ macenjirie thomithagia high school no nĩ nginyaga kĩrathi na nĩ ng'ang'anaga nginya rĩmwe nĩ ũrerutĩra ũgathiĩ nginya thaa 11 ciana ciokĩra no hakinya handũ keuria ndirang'ang'ana ũguo no mwana wakwa arĩ irima ũkona mwana ũhiana kana gaku you can imagine the pain na niĩ ũrĩa ndingiuga ona thaa ici tũngĩikara na thirikari ndingĩenda tũmenye nĩkĩĩ kĩa happenire na mbere ũguo ũraigua Michael gĩakwĩra hakoragwo na thiũrĩ nyingĩ mũno irĩ na kũu nja nĩ twĩyũragia ciana citũ nĩ gũsacrifice cia sacrifice ro most of them were firstborns nĩ gũsacrifice cia sacrifice ro now how comes there is a private school na thirikari nĩ yakirire nginya MP wa gwitũ ndiĩ ndaigua akĩũria nginya kĩũria kĩu mbunge na niĩ kĩrĩa tũngĩenda ona ti compensation tũraceria tondũ ona ũngĩheo mirioni cigana gũtirĩ hĩndĩ mwana ũyũ waku agacoka twendaga kũmenya ũma na ngoro citũ ikahorera rĩrĩa ngamenya mwana wakwa akuire tondũ wa mũtino mwana ũyũ ko atwarĩtwo thibitarĩ tũmenye mwana nĩ